Ria nĩ ciumbũkĩte ciĩgiĩ Faith Musembi, mũirĩtu wa cukuru wa University wa Mount Kenya kũrĩa Thika, kaunti ya Kiambu, ũrĩa ũrakorirwo oragĩtwo thĩinĩ wa nyũmba yake ĩrĩa aragĩkomboreirwo nĩ aciari ake agĩthiaga na mbere na gũthoma thĩinĩ wa cukuru ũyũ wa University, gũgĩtuĩka mwanake marakĩrĩ na ndũgũ ya kĩwendo nĩwe ũrakorirwo akĩmũnina. Before twarie maũndũ maya meyumĩrĩtie, maũndũ mangĩ makĩgiĩ Faith Musembi na mwanake ũyũ, njĩtĩkĩria ngũkaribishia o rĩngĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere gũtwarana na ithuĩ na kwamũkĩra updates citũ. Ndeto cia magigi ciĩgiĩ gĩkuũ gĩa Faith Musembi nĩ ciĩyumĩrĩtie gũkũ nenda-inĩ na kũrehe wagagu mũingĩ mũno. Mwanake ũyũ kuma University wa Tom Mboya, ũrĩa kũratuĩka ararĩ boyfriend ya Faith, nĩ arakorirwo akĩhutithanio na gĩkuũ gĩkĩ gĩa Faith. Mwanake ũyũ kwarĩtwa David Kioko, kũratuĩka arakorirwo agĩtarĩria maabitha a borithi atĩ Faith aroragirwo tondũ tu ndarakĩrĩ mwĩhokekeku thĩinĩ wa ndũgũ yake ya kĩwendo. Mwanake ũyũ ahingĩirwo kũrĩa Thika prison na no arathiĩ na mbere na kũhũngwo nĩ maabitha a borithi magĩthiĩ na mbere na gwĩka ũthuthuria wao. Baba wa Faith arakorire mũirĩtu wake oragĩtwo thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩa aramũkomboreire kũrĩa Thika, kũrĩa aragĩikaraga agĩthiĩ na mbere na gũthoma cukuru ũyũ wa Mount Kenya University, na gũgĩtuĩka atĩ baba wa Faith nĩ arahotire ku-identify mwanake ũyũ ta mũndũ marakĩrĩ na ndũgũ ya kĩwendo na mũirĩtu wake gwa kahinda kanene mũno, kuona o erĩ makiumĩte kũrĩa mũciĩ kwao Machakos. Igoti rĩu nĩ rĩathanĩte atĩ David Kioko akũhingĩrwo thĩinĩ wa cero kwa ndukũ 21 more 21 days, ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere nĩguo gũkĩhota kũmenyeka kĩrĩa kĩragĩkorirwo gĩgĩthiĩ na mbere na gũgĩkorwo gũgĩcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa mũirĩtu ũyũ Faith Musembi, ũrĩa kũratuĩka arĩ na ũritũ wa mĩeri 8 na aragĩkorirwo akĩũragwo hamwe na kana gake. Tũgũkinyia ndeto icio hau. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere kwamũkĩra updates citũ. Tucemanie na our next video.